Ndũgamano kwĩyumĩria igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Kĩharũ gatagatĩ ka mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Ndindi Nyoro na ateti akieleweke na gũthararia igongona. Mwaka ũcio ũrathirire ndĩkuo na ingĩenda kwĩra mũndũ wothe wĩ Kenya, I don't know. Yeah, it's crazy. Nyitanĩra na Wanjirũ wa Vro akiunanĩra njũng'wa na John Mwangi Gakuya ũrĩa ũretharire ngũĩ irigũmĩire ageni bũrũri-inĩ wa South Africa. Huyu mtu anasema atatuletea tsunami tusipokubali kubadilisha katiba. Sasa kabla hajalete tsunami, atuambie kwanza, ili akubali uamuzi wa wananchi, uchaguzi ukifanyika na ameshindwa, anataka katiba ibadilishwe kwa njia gani? Na munini wa mutongoria wa bũrũri William Ruto gũkĩrĩra mũtongoria wa ODM Raila Odinga akiuga eyakaga na ngũĩ na maheni.